Thayo nyumba itu getugetika muthamaki togno kana titi ndi mucera wa mbari ya kago na marika meru mukuru wa thini ndi maina macio makuru macio mari ngothombere ituika na ndi githumba na kugia maito itu gathio rikongo maito na hunyu wake na gikuyu-ini tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ciari itonga mitanginga itanga itingu itayaya thungungu mithendu ona kana mithende itira gitumira theruka kindu na yongia igunike nyanete buthu ngona njegere hamwe na rukure na ndi muigwa na mbuya mbari ya giceru muthuri na ndungata ya kiama haria kiaruma na muthenya ndi njugaga ni thayo kuria Facebook gitagwo muthamaki togno tt mucera witu Twitter na Instagram na kuria TikTok gitagwo muthamaki togno akuo kundu gugugitwo WhatsApp namba yakwa ya thimu ni 0777 145161 na o muthenya ninde kiugaga ni thayo na ni thayo nyumba itu ndio horo ucio ngoka gukuria kiuria na ngakuria ndinyihitie uri wetwithania ndugu cia wendo hihi ni ui mundu ucio mwari ndugu mundu ucio mwendanite ucio mwana tambaniria mata ucio mwana kiraniria ngocucu ucio mwana kiraniria nyagutho nyacunga na migigi yakira ucio mwana kiraniria gurumo ya igwa na nduma inoi no akue inoi nikio ndu ingi mahenukagwo ni haha na haha njohero ni undu wa cioho cia wendo inoi nikio nginya performance kana miutha kana meikio yagaga riria uguthi gutharwo nguthi inoi ni ubataire gwitigithukania na mundu ucio mwari ndugu inoi ni ubataire kuna na mana nguhiririe nigetha nguire wega ni ubataire gwitigithukania na mundu ucio ungere kumenya uhoro makiria itikira gunjaririe nigetha ngutare kwira uria gwika na ngwire gacira kana tukugera nigetha uthere na uthere makiria inoi mundu ucio mwana komania mundu ucio mwana rianira muri ndugu ona irio tu kurianira irio kio ni kigongona mundu ucio mwana chat nake mukeriraniria ni mwagire na kindu gitagwo soul tie ni muhanirio nake nikio kuna andu ara mathiaga koinange kwiyara na aria matumagirwo fia makaria ona ngithio na heo milioni 10 ni mundu ndangitiga wira ucio rucio no akaroka ni gukorwo andu acio riria moka makuaga negative energy ya mundu ucio magagutigira positive energy mathiaga na positive energy magagutigira negative energy na nikio airitu na matengania na wababa utire ndagio na mwanake nitumi athuria tiga kigu oka gutiga mitigo yake na ruo rwake na kwa jara marathi na kabira cio moko mokite gutegekuo kuma kwao agokaga tegekuo kuriwe agutigira gikuo nikio kumagia hau ikuo cia kwambia hau cigathicirumanireire mbeca itikaruma moko cingira moko no gukua mwana karwara riria wanyita mbeca urabangite mbeca cia gwika undu hau ukakihuhukanio ukahuthira mbeca icio gutunywo kuhuthirwo uru guitangwo na maundu mangi ta macio maundu macio mothe monekaga riria wina cioho cia wendo ni urabatara kunagurwo ni urabatara kuohorwo ni urabatara gutherio mundu wana kwiririria nginya Facebook bisa yaku akamekira akamiruta agakwiririria na ringi akeyonga mbonyotu nayo kana ringi agathie akamasturbate nayo mundu ucio ona utamuwi kana umuwi ni mwanyitithanio ni wega kwinagura ni wega kwariria bisa utana me post thini wa Facebook thini wa TikTok thini wako okaragwo thari post ni wega kumiariria nigetha ona mundu angibihũthira we ni wetwithania nayo tira ya gwetwithania njariria ningukumenyithia gituminyi ndigitungati kia ruriri getwogetika muthamaki togno kana tt mucera wa mbari ya kago na marika meru mukuru wa thini ndi maina maria makuru na o muthenya njugaga ni thayo nao marikia matikarire mainukire mundu kaihona kwao ni amugutire mundu tari kwao na o muthenya tukiugaga ni thayo Facebook muthamaki togno tt mucera witu Twitter na Instagram
na kule TikTok Muthamaki Togno. Namba ya thimu ni 0777 145 161. Thigira wa Muthamaki no guthie na mbere na ni thayo.